Hamjambo, nĩ ndacokereria rĩngĩ tata wanyu wa Ngogoyo, mũhana atĩa? Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ harĩa hothe mũrĩ mko sawa, Ngai nĩ amũrathimĩte na nĩ amwĩkĩte wega. Na ndacoka haha nĩ tondũ nĩ ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ, na nĩ ndĩmwĩraga atĩ ndehaga tabarĩra kũringana na ũrĩa rĩngĩ mũranjũria mũranjũria ciũria. Ta rĩu nĩ mũthuri ũnjĩrĩte haha nĩ arenda njarĩrie atumia. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria andũ metagwo housewives. Housewife nĩ marehete nditikũmũkano nene mũno thĩinĩ wa mĩciĩ kana thĩinĩ wa ihiko ciao, na nĩo ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ housewives mahanire nĩ matigĩra boy child mĩrigo yothe. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda kwarĩrĩria. Atumia arĩa mũtũraga mũtambũrũkagia magũrũ sofa set-inĩ, atumia arĩa mũmenyaga ng'ania itũra igima nĩwe ũmenyaga, ũthiũrũrũkaga itũra igima ũkamenya ngui ya ng'ania nĩ ĩraciarire, nyau ya ng'ania nĩ ĩroragirwo, mũtumia wa ng'ania nĩ araingatirwo, ĩĩ mũtumia wa ng'ania araiya akĩhũrwo, ĩĩ mũtumia wa ng'ania ndekagwo, yaani inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩithĩragia ndeto cia kĩ, ndeto cia andũ itũra igima, tondũ wa kĩ? Tondũ we nĩ waregire gũ take responsibility, we wendaga gũikara hau ũtambũrũkie magũrũ ũtinde ũcenenekete itũra igima. Inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ atumia hard working mũno, na nĩ kũrĩ atumia matendaga kũruta wĩra, mendaga mũndũrũme athiĩ arute wĩra amarehere kĩrĩa gĩothe marenda nyũmba maikarĩte thĩ. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ atumia, era ĩyo rĩu nĩ ĩthirĩte, ndũgetĩkĩre gũtambũrũkia magũrũ maku hau ũguo atĩ wĩke atĩa, atĩ ũreherwo kĩndũ nyũmba, aca, onawe nĩ wega gwĩka atĩa, nĩ wega kumagara ũthiĩ ũgethe, nĩgetha onawe rĩ ũkamenya ruo rwa kĩ, ruo rwa gwetha rũkoragwo rũhana atĩa. Ti gũtigĩra mũthuri waku majukumu mothe, ti kũmũtigĩra responsibility ciothe, na mũthuri ũyũ aga gũgwĩkĩra nĩ no ũroka ũkamũruma, ũkamũnegenia, ũkamũcinũra, na nĩwe ũrakũ feed, nĩwe ũrakũhe maũndũ mothe. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda kwarĩria housewives, na ndirĩ na ũru na mũndũ, mũtikahũre na mahiga, na arĩa mekũhũra na mahiga no wega, no nĩ wega twarie ũhoro wa ma. No itanambĩrĩria oro rĩngĩ ndĩmũririkanie nĩ wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, na njũkaga haha nĩgetha tũtuĩke a gũteithania. Na niĩ ũngĩnjĩra njarĩrie ũndũ niĩ ndigakwarĩria, nĩ njũkaga haha na ngeka atĩ na ngawarĩrĩria. Na itanambĩrĩria ndĩmũririkanie oro rĩngĩ nĩ wega gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa Ngogoyo. Ũcoke hihinya gakengere nĩgetha ndekĩra video ĩgagũkinyĩra njĩra na ihenya. Ũcoke ũteng'ere kũrĩa kwa YouTube ndĩna channel ĩretwo Pendo TV, ĩyo ndĩhaga ndũmĩrĩri cina rũthiomi rwa gĩthweri. Kũrĩ andũ arĩa mataiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria, nĩ ndĩmũrũmbũyĩtie na njĩra nene mũno, koguo wateng'era kũrĩa kwa YouTube ũ search Pendo TV, nĩ ũgũkora kũu ndehaga tabarĩra ici na rũthiomi rwa gĩthweri, nĩgetha tũtuĩke a gũteithania, tũtuĩke a kũnyitanĩra. Na ngakena mũno nĩ response yanyu ĩrĩa mũranyandĩkĩra, tondũ nĩ mũranyandĩkĩra na mũkanjĩra tata wa Ngogoyo topic iria ũrarehe rĩ, nĩ citũteithagia mũno. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ arĩa maranginyĩra kũnyandĩkĩra WhatsApp-inĩ, kũhũrĩra thimũ, nĩ ndĩrakena mũno. Njoke ngũririkanie we wĩna thĩna wa low libido, erectile dysfunction, wĩna thĩna rĩngĩ wĩna tumor ĩragũthĩnia handũ, we wĩna thĩna wa fibroids, thĩna wothe wa mwĩrĩ, cukari, pressure, Grass International nĩ tũmũreheire kĩhonia. Twĩna ndawa iria cirateithĩrĩria ona wĩna mũrimũ wa gas, ulcers, twĩna ndawa cirateithĩrĩria nĩ supplements ciumĩte China. Ũngĩkinyĩra tata wa Ngogoyo rĩ, ũngĩkinyĩra tata wa Ngogoyo ndawa ici nĩ cigũgũkinyĩra. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa marandũma ndawa ici na ngamatũmĩra o kũrĩa guothe marĩ. Koguo ũngĩbatara nĩ ndawa hũrĩra na hũrĩra hau twaranĩrie nawe nĩgetha tũmenye ũrĩa ũkũhota gũteithĩka. Ndũgetĩkĩre gũkua, kĩhonia kĩho koguo ndũkae gwĩtĩka atĩ ndũkae gwĩtĩkĩra gũkua. Karibuni sana nĩgetha tũtwarane hamwe. Nĩ kũrĩ atumia me mĩtugo atĩ atumia aya wĩra wao matiendaga kũruta wĩra, nĩ tondũ ndĩna mũthuri niĩ ndingĩtĩkĩra kũruta wĩra, mũthuri wakwa nĩ arutaga wĩra na koguo mũthuri wakwa nĩ ekũnĩ provide ĩra kĩrĩa gĩothe ndĩrenda, mũthuri wakwa nĩ ekũrĩha school fees, mũthuri wakwa nĩ ekũhe irio, mũthuri wakwa nĩ egũthondekithia njuĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ ekũhumba nguo. Watigĩire boy child maũndũ mothe, we ndwendaga gwĩka ũndũ, atĩ mũthuri ũyũ aumagara rũcinĩ wona athiĩ, nawe umagaranagia nake, agĩthiĩ ũguo nawe nĩ umagarire, ũkorũra ũgathiũrũrũka itũra igima, we nĩwe wĩithĩragia ndeto cia kwene, ndũtumagia kanua nĩwe wĩithĩragia ndeto cia kwene. Na mũthuri agĩũka hwainĩ, mũthuri ũyũ atinda akĩhaco, handũ ha kũmũnyita ũrĩa kwagĩrĩire, ũkaga kwambĩrĩria gwĩka atĩa, kũmũcinũra ũkĩmũrumaga. Ũkera mũthuri waku ndarakũgũrĩra ngari, tondũ nĩ ũrathire handũ nĩ ũronire ng'ania nĩ aragũrĩirwo ngari rĩ, koguo nĩ ũrenda kwĩiganania nake. Nĩ ũrenda kũiganania mũndũ ũcio ũragũrĩirwo ngari, ũkona ng'ania nĩ aragũrĩirwo gĩtĩ kĩega, nĩ ũrenda gũteng'erithania na mũtumia ũcio ũragũrĩirwo gĩtĩ kĩega, rĩu wambĩrĩrie kwagithia mũthuri waku thayũ, ndũkahe mũthuri waku thayũ, mũthuri ũyũ ndakarĩa irio cikinye nda nĩ tondũ wa ũrĩa ũmũheire pressure, yani mũthuri waku atuĩkire nĩ ATM thaa ciothe, it is an, she is an ATM machine, hĩndĩ ciothe wetha kũ wenda kũ withdraw mbeca nĩwe, thuruarĩ nĩwe, kĩ gĩothe everything nĩwe, nginya kanyamũ karĩa kanini ũngĩhota kwĩgũrĩra, nginya cumbĩ mũthuri waku nĩwe ũkaga na cumbĩ nyũmba. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ we watuĩkire housewife, ndwendaga kũruta wĩra, wendaga gũtinda ũtambũrũkĩtie magũrũ, wendaga gũtinda ũtwarĩte mũcene kuma itũra rĩrĩ nginya rĩrĩa rĩngĩ, kuma ng'ongo ĩno nginya ng'ongo ĩrĩa ĩngĩ, we wĩra waku nĩ gũtũra ũtwaraga mũcene, ũkahinyĩrĩria mũthuriguo, ũkamũhinyĩrĩria mwanake ũyũ, mũthuri ũyũ ndakeyũkĩrie nĩ tondũ wa ũrĩa wekire atĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa wamũhinyĩrĩirie. Ũkambĩrĩria kũmũhe conditions, ngũrĩra kĩna waga kũngũrĩra kĩna ndigwĩka, waga kũngũrĩra kĩna ndigwĩka. Kwanza nĩ kũrĩ atumia me mĩtugo atĩ waga kũngũrĩra kĩna rĩ ndigũkũhe. Reke ngwĩre na ndingwĩra maita maingĩ, mũndũrũme ndũngĩmũherithia na kamee, ndũngĩmũherithia na kamee. Mũndũrũme egũthiĩ nja egũkamũrwo ta kĩgwa, egũcemania na mũndũ ũramũhiha, amũhihe ta kĩgwa. Agĩũka gwaku ahihĩtwo ndarĩ kĩndũ kĩngiuma nĩ tondũ ũrĩa ekĩte atĩ aiyĩtwo agakamũrwo agakamũrwo biũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩmũhiha. Na reke ngwĩre nĩ wona andũ aya mahianaga na nja, ona ingĩ ti kĩndũ kĩnene makoragwo makĩenda, ona no acemanie na mũndũ wĩna indo ciake, no tondũ mũtumia ũyũ macemania nake nĩ mũndũ ũnyoteire ndamũrano rĩ, egwĩka atĩa? Arĩtaga mũndũ waku, ndarĩ na bata na mbeca ciake, aca ndarĩ na bata, we arenda gwĩka arenda o gwĩkwo, koguo agĩũka gwaku rĩ, egũkorwo akamũrĩtwo ahihĩtwo ngogoyo yothe ndarĩ na kĩndũ. Koguo mũtumia ngwĩraga ndũngĩheria mũndũrũme na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ gĩgwĩtwo ndamũrano. No rĩu atumia aingĩ rĩ, atĩ nĩ warega gwĩka atĩ nĩ warega kũngũrĩra ngari, ndĩrenda ũngũrĩre kĩna, ũheire mũthuri waku pressure, ndũkamũhurũkia, ndũkamũtigithia nĩ tondũ nĩ ũrenda gwĩka atĩ, nĩ ũrenda gwĩkĩrwo ũna. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, conoka mũno. Nĩ ndĩramenya nĩ mũkũnjũkĩrĩra atumia, nĩ ndĩramenya nĩ mũkũnuma, no nĩ ndĩramenya haha nĩ kũrĩ atumia meroragĩra na nĩ marutaga wĩra na moko mao. Conoka mũno we wĩikaraga nyũmba wetereire mũthuri waku akũrehere. Ere ĩyo ya gweterera mũthuri akũrehere nĩ yathirire, umagara ũthiĩ ũkethere ta atumia arĩa angĩ. Mawĩra nĩ maingĩ mũno ũngĩthiĩ gwĩka atĩ, ũngĩthiĩ kũruta. Ti gũtinda ũkĩhe mwana wene pressure, ti gũtinda ũkĩmũtindĩka, ũtindĩkire mwana wene nginya nĩ arwarire cukari nĩ tondũ wa ũrĩa ũmũpucire. Nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ ũra pressure mwana wene ũguo rĩ, we nĩkĩ wĩigagĩrĩra metha-inĩ? Nĩkĩ wongagĩrĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ gĩaku? Kana we no kũ pressurize mwana wene, kũmũ pressurize, kũmũ pressurize. Warega kũndehera kĩna, warega kũnjĩkĩra, warega kũnjĩkĩra, njĩkĩra, njĩkĩra, njĩkĩra. Mwana we nĩ wamũhinyĩrĩria ndakeyũkĩria nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩothe aranyita rĩ, ũkoragwo wathamĩtie kanua ta kanyoni, ta nyoni. Ta twana twa nyoni ũrĩa twathamagia kanua kanua twĩkĩrwo irio, we ũtũraga wathamĩtie kanua, ndũngiumagara nakuo ũthiĩ ũgeke atĩa, ũthiĩ ũkahang'e. Mũtumia umagara, thiĩ ũkahang'e, thiĩ ũgethe, ũka na kĩna wĩigĩre metha-inĩ wĩre mũthuri waku nĩ ndoka na kĩna nĩ gĩkĩ ndĩraigĩrĩra metha-inĩ. No ti gũikara hau oro ũguo ndee nĩ ũretera wetereire mũthuri waku akũ provide na everything. Mũthuri ũyũ nake nĩ akinya handũ ageka atĩ akanoga ona ndigiri nĩ ĩnogaga nĩ gũkuithio mĩrigo. Ti ũtinde wĩikarĩte ũguo ũikarĩte thĩ atĩ wetereire mũthuri waku. Koguo ngwenda kuga atĩ niĩ nĩ makaga mũno nĩ atumia gũtũra complain complain. Mũtumia handũ ha gũ complain thiĩ ũkarute wĩra, go and work. Wĩna moko, wĩna hinya, thiĩ ũkarute wĩra tiga gũtinda ũgĩ complain mũthuri ndarakũhe. Atĩ mũthuri ndarangũrĩra thuruarĩ, mũthuri ndarangũrĩra kĩna. Thiĩ ũkarute wĩra wĩgũrĩre. Ũngĩruta wĩra ndũngĩ complain. Nĩ kũrĩ atumia maikarĩte wega mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ amenyerie gwĩka atĩ, nĩ amenyerie kwĩrutĩra wĩra na moko make. Ti gũtinda ũkĩruma mũthuri ũkĩmwĩtaga kĩũgũ, ũkĩmwĩtaga useless atĩ gũtirĩ ũndũ ahotaga, ndahotaga gũkũ provide ĩra, onawe ũkĩrĩ na moko, onawe ũngĩgĩthiĩ ũthũkũme na ũrehe mũrĩe. No ugire no mũhaka boy child atũre agũthũkũmagĩra, onawe umagara, go and work. Thiĩ ũkarute wĩra onawe ũrehe ciaku metha-inĩ wĩigĩre metha-inĩ. Ũmwĩre nĩ ndoka na ciakwa nĩcio ici nawe woka na ici nĩ tũtukanie tũmenye ũrĩa tũgwĩka nacio tondũ nawe no ũhote gwĩka atĩa, onawe no ũhote kũrũgama ithenya-inĩ. Twanona atumia aingĩ mũno makĩrũgama ithenya-inĩ, mũthuri rĩngĩ nĩ aremereirwo ũkona mũndũ nĩ eka atĩ mũndũ ũyũ nĩ amũteithĩrĩria. Ona kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩ, andũ erĩ nĩ ega gũkĩra mũndũ ũmwe. Wakĩrekereria mũndũ ũmwe mũrigo rĩ, ndangĩhota gwĩka, ndangĩhota gũkua mũrigo na nĩkĩo ũgũtũra ũ complain aga. Instead of complaining, go and work because you have funds. Handũ ha gũtinda ũkĩnegena ũkĩrumanaga rĩ, nawe thiĩ ũgathũkũme ũmenye ruo rwa gũthũkũma, ũcirehe metha-inĩ ũteithĩrĩrie mwendwa waku, ũteithĩrĩrie mũthuri waku nĩgetha mũmenye ũrĩa mũgwĩka atĩa, how you are going to sustain your marriage, how you are going to sustain your home. No ndũngĩrekereria mũndũ ũmwe, nĩ ũrenda gũ sustain, nĩ ũrenda a sustain ciana, nĩ ũrenda a sustain mũciĩ, na nĩ mũndũ ũmwe we wĩra waku nĩ ũtinde ũkĩnogora gĩtĩ-inĩ hwaĩ-inĩ. Na in fact atumia makoragwo marĩ andũ funny mũno, watinda ũkĩnogora mũthenya mũgima, ũtukũ ũtinde ũkĩnogora hau na mũthuri athiĩ gũkwĩhutĩrĩria hakoragwo hana kĩgunya mbara, arakwĩhutĩrĩria nĩkĩ? Ndũngĩenda kinya kwĩhutĩrĩrio nĩ mũthuri, na watinda ũtambũrũkĩtie magũrũ gĩtĩ-inĩ, wetinda agĩkũhang'ĩra, no nginya conjugal rights nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũramwima, ndũngĩmũhe mũthuri ũcio, na ndũngĩhota, ndũngĩgeria nginya kũmũruta stress nĩ tondũ wa ũrĩa athiũrũrũkire agĩetha wĩra, athiũrũrũka agĩetha mbeca, athiũrũrũka akĩetha house rent, we nĩ ũtinde ũkĩmũ pressurize na thimũ citarathira, ndũratũma mbeca cia irio, rĩu tũtikũrĩa ũmũthĩ, na we wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ ũreka, ona ndũngĩciria ũthiĩ woe tũnyeni ũke wĩikare thĩ wambire gũtinangĩria andũ tũnyeni hau ũkĩrĩ na mũthuri ũragũthũkũmĩra. And those kind of women, they are experts in complaining. They know how to complain. They know how to intimidate their partners. They are experts in intimidating them. Nĩ moĩ kũma intimidate, kũma intimidate mũno. Nĩ moĩ kũmaruta ngia mũno nginya mbere ya andũ. Thiĩ ũkarute wĩra we ndũrĩ kiũgũ, go and work. Onawe ũrehe kĩrĩa ũkũrehe kĩ ũrehe kĩrĩa ũkũrehe metha-inĩ nĩgetha ona ũhũthĩrie mwana ũrĩa ũngĩ mũtũrĩre. Wamũkuithirie mĩrigo, ũkĩmũkuithia mĩrigo, ũkĩmũkuithia mĩrigo nginya akĩremwo nĩ gwĩka, akĩremwo nĩ gũkua mĩrigo. Mũndũ ũyũ nginya thuruarĩ athiĩ ndakahota kwĩgũrĩra tondũ akinyĩte tũbeca ũguo nĩ ũmũtarĩire ĩka 1 2 3, we ndũngĩthiĩ gũthũkũma, we nĩ wakinyire kũrĩa wendaga gũthiĩ. Kũrĩa wendaga gũkinya we nĩ wekire atĩ we nĩ wakinyire. Na rekei ndĩmwĩre nĩkĩo muonaga atumia aingĩ athuri mangĩhĩtia mere kana mũthuri akue, mũtumia ũcio onake ndasurvivaga nĩ gũkua kua tondũ nĩ arigagwo ekwambĩrĩria kũ, ngwambĩrĩria kũ na ũrĩa ũrani provide agĩra nĩ athiĩ, ATM card yakwa nĩ yathiĩ. Nĩkĩo wonaga mũtumia ũcio nĩ ararigwo tondũ nginya nderutire ũhoro wa kwendia tũnyeni amenye ũrĩa nyeni ciendagio, ateng'ere thoko ta Marigiti, ateng'ere Gĩthũrai, athiĩ agĩre tũthũkũma oke ambĩrĩrie kwenderia andũ, nĩ amenyerire kũreherwo. Nĩkĩo wonaga andũ ta acio rĩ, athuri makua rĩ, onao mĩtũrĩre yao ĩkaga atĩa? Ĩkagagaya nĩ tondũ nĩ amenyire kũreherwo, nĩ amenyire kũigĩrwo irio metha-inĩ. Atumia, it's high time twĩtũme, watu wajitume, umagara ũthiĩ ũgacarie. Mũthuri oka na 10 nawe woka na 5 rĩ, mũkerana tũgwĩka ũũ na ũũ na ũũ, no ti kũrekereria mwana wene ũmũkuithagie mĩrigo akue arĩ wiki. Koguo ndũgaikare tu handũ hau ũtinde ũkĩaria, ũtinde ũkĩruma mũthuri, ũtinde ũkĩmwarĩra na gũkũ nja ũrĩa atahotaga gũkũ provide, na we gũtirĩ kĩndũ ũrarehe metha-inĩ. Onawe umagare na kũu ũrehe kĩndũ wĩigĩre metha-inĩ nĩgetha ona ũkĩaria rĩ, ũkamenya ruo rwa kumagara gũthiĩ gũcaria rĩ, rũkoragwo rũhana atĩa. Ngwĩciria ũmũthĩ nĩ ndaria, we ũrauga ndũrateithio nĩ mũthuri waku, ikara thĩ wĩcirie na wĩyũrie nĩkĩ ũrehaga metha-inĩ, nĩ ithenya rĩrĩkũ woete thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku nĩgetha kĩhote kũrũgama, nĩgetha ũteithĩrĩrie ũcio mwĩnake, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũreka nĩgetha ũhote gwĩka atĩa kũrũgamia kĩhiko gĩaku. Ngwĩciria nĩ waigua na ngwĩciria harĩ o mũndũ ndarĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ reke nginyie hau na ndĩmũririkanie nĩ niĩ wanyu tata wa Ngoyo Eunice Nyambura Eni, na ndirĩ na ũru na atumia, ndirĩ na ũru na inyuĩ, no nĩ wega mũndũ arutĩre wĩra na moko make tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta mbeca we ũthũkũmĩte na moko maku. Mbeca ciaku ũthũkũmĩte ona ũgĩciria nĩ wĩiguaga wega na nĩ wĩiguaga ciĩna cama tondũ nĩ thithino yaku. Reke nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkariganĩrwo nĩ gũ-share, kũ-like na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngoyo. Ũcoke ũteng'ere kũrĩa kwa YouTube ũ-search Pendo TV, ĩyo ndĩrarehe tabarĩra ici na rũthiomi rwa Gĩthweri. Reke tũcemanie haha mũthenya wa rũciũ, nĩ ndĩmwendete mũno. Shalom, shalom, shalom.